Karibu sana mwiroreri wa Gĩikaro na Wambui Gĩkũyũ Flavor Media oro hamwe na Mombiza TV ũmũthĩ turashoot live kuma taũni-inĩ ya Ruiru na thutha witũ toguo ũrona nĩ kĩrabu kĩũĩkaine ta Sema Lounge na tũrĩ na mũgeni mũthenya ũmũthĩ tũkwenda akorwo agĩtũtarĩria nĩkĩ kĩu kĩrahanĩka gũkũ ũguo mwena wa Sema Lounge. No mbere nene ndĩrĩ na mũruna wakwa ngatho cia mwanya muno mundu gitwo Gĩikaro na Wambui na toguo wagikorwo gitaririo mwirori-ini ati muthenya wa umuthi twi handu haha hoikaine ta Ruiru kirabu-ini kioikaine ta Sema Lounge kuria tukorwo tukiaraniria na mugeni witu muthenya wa umuthi uria uikaine ta 90K Kamso no muthenya tuonania ka undu wa magegania muno undu tari wonekana thiini wa industry-ini ya uini na muno makiria niwe tukorwo tukiaraniria nake atwire hihi niki kimuguciirie gukorwo agika kiundu kiu niwe gukorwo gitwira. Karibu sana 90K wambie tugaithie. Asante. Karibu. Horo aku. Nie ndi thayo. Makwiriga na withayo. Na muthenya wa umuthi twiyaha guo Sema Lounge kuria uragikorwo kiruguria. Ni nyimbo kana ni rwimbo by the way? Ndaugite ni rwimbo. Ndacoka ndirericũkwo. Ndauga ni nyimbo. Atiriri mundu gwitwo 90 umuthi ni tuona ni wikirire nyimbo ithathatu back to back na ni undu utari wonekana ringi kana aini ni maruguragia nyimbo ni ukiwa mundu ni aruguria nyimbo igiri kana ithatu nowe ni wakira mihaka waruguria nyimbo ithathatu kana wakorwo ki release nyimbo ithathatu muthenya wa umuthi hi ni gikuguciriirie kiria kiraguciriirie muno asante Iyo ni interview ya mbere gutheka ndatheke sawa kiria kiratumire njiki uguo ni kuona ndironire aini ni turarelax kidogo turarelax turenda gucundika rwimbo kamwe ukahenio ni andu ati ugatindike no ni ndiracokire kumenya kumbe rwimbo rwega ni rwitwaraga nikio gitumite mere tu iraninire mwaka itari yakinyia milioni ndika ni moyo uguo no tha ici irorete milioni igiri no ni ekururirie no tondu rwari rwimbo rwina message ire nikio rurenda gukinyia milioni igiri uguo ndeciria ndirona atiriri weruta rwimbo rwega andu ni maguthikiriria ona icio ndaruta umuthi nie ndirarora kuhit ndirenda nyimbo icio mundu ona umwe ukathikiriria hau akaigua rwimbo ru rwina message na ni rugutura ti rwimbo rwa kana siasa kana ki rwimbo ru ni rugutura uguo kiu nikio kirandindikire na ninge no wega tondu ndikoragwo nomo ndukoragwo nomo no ahumbi ndi nomo riu ri 90K Kamso ri umuthi ri we kirire ithathatu kana wikirire nyimbo ithathatu does it mean icio ithathatu nicio tugukorwo tukiruguria muthenya wa umuthi? Never know what might come. No to surprise. I'm a man of surprises. Na riu kuma umuthi gutiri hindi ngari release rwimbo rumwe kiria ingika no kuongerera no gutiri hindi 90K release rwimbo rumwe maica-ini make ndiriricaga back to back nyimbo iria ngaririci nini muno ni ithathatu nini muno ona na kuga eni na nireciria ni ukorwo wahe andu chance ya kumenya nyimbo ciaku tondu mostly ri tuona weka rumwe ri ukahe andu chance meke challenge kuria ugo TikTok nigetha rugakorwo rwamukirwo ni andu chance nigetha hit ndakwira nie nyimbo ciakwa kuma umuthi ndiraina nigetha ndiraina nigetha hit nie ndiraina nigetha keinde mwire undu nie tene ni ndaremagwo kwiyari nikio ndajirie kuina nigetha tondu ndaina ri ndukungararia no uthiaga kwira mundu ati ndina gathina gaka ona utarikitie ri ni anjirie gukuhe advice no riu ni ngiona atiriri ndaina ri no nginya uthikiririe rwimbo nigetha ucoke uheke reply no riria ndoka ndakwira na nikio wonaga nginya ni ndi ndainira baba itu riu ni arathikiririe na ni aranjoire na njira ki njega niki tondu ko ndathire ngimwira uguo ndandikite rwimbo-ini ndangiathikiririe so nie ndiraina ndeithia andu
kana express my feelings na nä njå ä to niä ndä raigua atä. So when I do that niä rä u angä korwo ndä renda kå ina rwä mbo legendary ndikaina rä ngä nä getha hit. That one I can tell you for free. No nä ndä må heaga nyä mbo na gå tirä nyä mbo ngaina thä inä wa platform ä no wa citakä rä te nyä mbo 6 no nyongereire no ndigeka atä nä getha andå maiyuki undu ucio atiriri 90 ni tuonaga aini ri mundu taringi hihi urutite nyimbo nyingi kana araririci nyimbo nyingi ri ni ta 2 kana 3 no we waiga atiriri kuma riu uririzaga maybe iria cigukorwo cinini muno ni nyimbo 6 na ni kuongerera gukorwo ukiongerera don't you think gukorwo ukiririza nyimbo 6 kana 8 ona kana 10 atago ni cigukorwo cigikudrain muno asa ti muno tondu ni okay ni undu ugukorwo wi murito no kwiragwo kaba ungika undu muhuthu ri ti andu matigikaga undu muhuthu no riria weka undu muhuthu murito ri ti andu ingi mareka uguo no ura increase chances nikio ndagitari othe matangiguthinja ndagitari aria mangiguthinja ni anini na andu aria marathinjwo ni aingi so ugakora riria uraina nyimbo nyingi nima ni uromira na wena wigie mbeca kana ki no ni ugukorwo ugiteithia andu aingi muno nie ndirarora andu aria magukinyirwo ni message iyo ne mahutie ngoro ne message. Wow. Okay, muthenya wa muthi 90k ithu already turi akinyu twire niki twirigirire giko gikihani kana twirigirire unau mwirigirire o muinio we ni uwi nie no nie ni umwe wa aini aria matari no thu na muinio no umwe Kenya Mugikuyu kana Mujaruo kana ki so aini aria othe ungiciria mangiuka kuma Samido Jose Gatupura Waithaka wa Jeni Tony Young Joyce wa Mama actually Banema na no Banema thiku ici arauma mwaki arauma mwaki araroria ngeriu tugaga yepela moto toleka eguko Joyce wa Mama na Joy wa Macharia na Waja Asari na aria othe uwika Jay Salim Young andu othe ni magukorwo magikinya guku andu ni maranegena ni undu wa space no murona atia ni makuiganira kana tutire mwiroreri we wi hau na we urakorwo kienda gukorwo gikinya igongona riri ndugakorwo kimaka ni undu wa space tondu ungirora haha uguo thutha itu ni kuona hena hama na ni nene muno na space ni nene muno koguo ndugaigwa kimaka ona ngo ni raiga nditaringi ni gukura mambo iko sawa huko wena hema already na ura gutireira ona rira riu ri iko sawa bodo gwitwo 90k ndigwiciria ni njiriga kuona wikite collab na mwini o wothe ngwiciria ya mwico yarite ye nigakuyo ndirahitia ndiwe kana thini wa nyimbo icio rugo uri koragwo kirekereria nyingi kimumuri uri na andu ubangite gukorwo mugika nao collab ngwiciria ni wahitia rwimbo rwa mwico turekire na Waithaka wa Jeni Waithaka no ngwiciria ni mahanainie kiria no by the way nyimbo icio ndaruta 6 hena collab imwe ya mundu witagwo Wallace Malik Wallace Malik niwe turaririicire rwimbo nake so I can say and I release very many songs with very many artists so I promise to do work with the other artists Joya isiuria nditu ade murie wena wahi twende igatigana dorio kwa orenda kumu baithe ona serious 90k ni wageire andu reke tuwe kuina ndambirie tene mwehubire undu ngikoo ni we uri by the way na tumenyerete by the way kunyambe nguria kiuria although I think ni mapema bado I hope utaingia stage vile uko tondu tutikumenyerete ukiingiro na nguo tumenyerete wina makuburi mafati na muthenya wa muthi uhana tari uhiki wathie hiyo kuingira stage uhana u ndioi no ndikingiro muthi ni makuburi kana ni mafati digemo surprise na kindu muri muona
but today's entry on a leave alone uria gwikira the entrance will be, I don't think there is a Kenyan who has ever done what I do today. By the way, gorie mundu gitwara itike ire maybe hegu ini cio ciothe wikiraga, ni wikiraga mabati, ni wikiraga makuburi, ni wikiraga maido, you know, ma plastic. Nduri hindi wanakorwo wi injured na indo icio because ni indo ciriskaga muno thiini wa mwiri waku. Matingihota kuzumu no ni ndeire ma. Ni ndeire no easy. Sinire macia mabati. Tondu igua togetegana namo tondu ndungitemo rita ria mbere na ria keri no thi na mbere na gwikira yatigana namo. Wow, asante sana. Ndio kaga gikorwo wina kiuria kingi asa Korenda gutwethera andu taite Banema ndukio hiki uyu Oka wandu mwikirie guko Sema Lounge. Why are you passing around Our interview? Banema, thank you muno abai mu interview Banema. Thank you so much. Thank you muno 19. haya Hacha